Agitongoria mĩhang'o ya gũtheria taũni ya Kikuyu, Ngabana wa Kiambu Kimani wa Matangi augĩte nĩ ũigĩrĩrĩki wa atongoria a matũra kũiga matũra mao marĩ matheru nĩguo kũgucĩrĩria aigithia ya gũkua maĩ ma maria na ma mbura na marĩa moima manyũmba-inĩ. Ihinda rĩrĩ hena bata mũno mũhakikice atĩ gũtirĩ handũ drainage ĩro na ĩhinganĩte kana ĩna tĩri kana ĩna maratathi kana ĩtaratwara maĩ kũrĩa magĩrĩire, na to rĩu hĩndĩ ciothe thĩinĩ wa kaunti itũ ya Kiambu na mũno gũkũ Kikuyu. Gũcokereria gwa kũhũthĩrwo kwa maratathi ma mĩnyore kũrerĩkana nĩkuo gũcũngĩrĩire mĩtaro ya gũtwara maĩ ma mbura ĩthingĩke, ũndũ ũmwe na ũtei wa diaper na tauro cia ũtheru na njĩra ĩtarĩ na kĩharĩro. Arĩa hihi mekaga nĩmo magĩrĩirwo nĩ kũrorwo moneke kana nĩmo maingĩ kana nĩmo manyinyi. Ngwĩciria koguo nĩ meko balance maũndũ mau mothe na mamenye marĩa togwa gweta auga no kũgĩe tũratathi no tũratathi tũu hĩndĩ akarekio gakadiki na ihenya kana gagathira tĩri-inĩ as opposed gũkĩra karatathi karĩa ka nylon kamata mũno ona gangĩthikwo gatingĩthira ona kangĩgwatwo nĩ mwaki. Kuonania maũndũ mau nĩ megũka namo na nĩ njĩra njega na nĩho ngwenda kuga nĩ hanyitanĩirwo. Andũ arĩa maraina mawatho macio ma gũte indo kana takataka ũrĩa gũtagĩrĩire nĩ mekuĩrwo makinya marũmu nĩ tondũ environment itũ ĩna gĩko nĩ ũndũ wa andũ amwe gũkorwo matarĩ na wĩigĩrĩrĩki. No twende ũhoro wa pampers ũthire tondũ kĩndũ gĩkĩ nĩ gĩko kĩũru mũno makĩria ũrĩa kĩrateo gũkũ na maĩ na no kuo ciana irathakĩra nĩ gĩko kĩũru tarĩ kĩega. Aigithia arĩa maraka manyũmba ma wĩra mathĩtwo makorwo na mũbango wa ũrĩa marĩteaga maĩ mao ma gĩko nĩguo kũhũthĩria aruti wĩra a thirikari ya kaunti gũthingũra mĩberethi ĩrĩa ĩhũthĩkaga. Mahe kiosks ũrĩa wakĩte tondũ nĩ mahetwo nĩ thirikari ĩyo, waka modern kiosk o mũndũ ũrĩa wĩ hau oe arĩhage county rent na ahũre biacara yake. Maũndũ mau mothe na gathio yothe ĩhatagwo nĩ kĩguĩ karehwo mĩtaro-inĩ ĩno, nayo yacoka yathii agĩkorwo gũitĩrĩra kũrĩa andũ maraikara matũra-inĩ kũrĩa thogoto gũkũ ngurumo ici ciĩna gũkũ, mũrimũ wambĩrĩria kũu ona angĩkorwo we ũrateire wĩ gũkũ igũrũ mũrimũ gũcoka gũkũrĩa kũrĩa ũrĩ. Mũthĩ ũyũ wa gũtheria ũigĩtwo keheri-inĩ nĩ Ngabana wa Matangi kũrĩa aruti wĩra a thirikari ya kaunti manyitanagĩra kũhata, gũthingũra na gũtheria matũra. Nania nĩkuo hena ũnyitanĩri mũnene mũno na ũhoro ũyũ ũrathiĩ thĩinĩ wa Kiambu yothe o kũndũ kwĩna waziri ũrũgamĩrĩire na andũ amekaga atĩ koguo ũhoro ũyũ nĩ ũrathiĩ wega na warora wĩragwo ũngĩkenda kuona ũhoro nĩ ũrathiĩ wega ũrore ciana iria ihaha nĩ ciana nyinyi onokorwo nĩ marahata physically nĩ marathoma atĩ maratathi matiagĩrĩirwo nĩ gũteo ovyo nĩ kuonania he ũndũ ũrarutwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kikuyu.